Maya nĩ mamwe ma maria tukuharirie Inooro hwaini. Thirikari kumukania iguru rigie gicanjama kiria githiururukiirie thogora ya maguta ma bilioni 17. Thirikari kwambĩrĩria mũtaratara wa kũgitĩra matombo ya mothe bũrũri-inĩ. Mũingĩ na atongoria kũnyitanĩra gũkinyanĩria mothe wa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ. Na Odinga kũria thirikari yethe njĩra ingĩ cia gwetha mbeca matekũhinyĩrĩria Kenya. Tukehoka mwiroreri haria hothe watinda ni unyitire itemi thigũkũ-inĩ ino ya uhandi wa mĩtĩ na njĩra ya kuhanda mĩtĩ o haria hagukuhĩrĩirie. Ngatho cia mwanya ni ũndũ wa kunyitanĩra na ithuĩ nĩ tũka nĩgetha tukumenyithia maria matinda makihanika hamwe namo arĩ ũrĩa ikundi itiganĩte o ũndũ ũmwe na Akenya manyitire itemi thigũkũ-inĩ ino ya kuhanda mĩtĩ. Mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Maya nĩ mohoro ma Inooro hwaini na President William Ruto ne oretie mabũrũri ma thĩ kũiyũkia ũhũthĩri wa maratathi maria matarathũkia maria maturigicĩirie arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmenyerera maria maturigicĩirie. Akiaria arĩ kĩgomano-inĩ gĩa gatatũ gĩa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha njĩra cia kũnina ũthũkangia ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ gĩko kĩa mĩnyore, Ruto augĩte maratathi maya nĩ ũgwati mũnene kũrĩ maria maturigicĩirie na mabatie kũninwo kaimana. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Wabici-inĩ cia ũrũmwe wa mabũrũri mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo kĩgomano gĩa gatatũ gĩa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha njĩra cia kũnina ũthũkangia ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ gĩko kĩa mĩnyore gĩtabanĩirio. Akihingũra kĩgomano gĩkĩ, President William Ruto augĩte mabũrũri mabataire gwetha njĩra ingĩ iria ingĩhũthĩka ithenya-inĩ rĩa maratathi ma mĩnyore marĩa matuĩkĩte gĩtango harĩ marĩa maturigicĩirie. One of the biggest threats we have ever faced. To deal with plastic pollution, humanity must change. We must change the way we consume, the way we produce, and how we dispose our waste. This is the reality of our world. Ruto nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩa rĩambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũnina maratathi ma mĩnyore mwaka-inĩ wa 2017. Augĩte athundũri mabataire kũhũthĩra ũtonga wa kĩmerera ũrĩa ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ũrĩa ũngĩhũthĩka gũthondeka indo iria ingĩhũthĩka ithenya-inĩ rĩa plastiki kana maratathi ma mĩnyore. Nobel laureate Wangari Maathai, a daughter of our own soil, taught us the principle of the hummingbird, which is essentially beginning to do the work bit by bit until it is done. Na rĩ mũthenya wa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ, President nĩ orĩtie arĩa othe mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi rĩao rĩa kũhanda mũtĩ mbere ya macokereirie mabũrũri-inĩ mao. Before you leave Nairobi, you must plant a tree. And I have issued very firm instructions that nobody leaves the airport until they have planted their tree. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũgatirihwo tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Bũrũri ũgĩkinyanĩria mũthenya wa ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa ikundi itiganĩte inyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia marĩa maturigicĩirie. Mũingĩ kuma ituri itiganĩte ũkinyanĩirie rĩtana rĩrĩ na njĩra ngũrani. Itũũra-inĩ rĩa Mtangawanda kaunti-inĩ ya Lamu, atumia matitigĩtwo na thutha na merutanĩria ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũraga iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ. Maina wa Macharia nĩ acerete Lamu na agatuharĩria riboti ĩno. Kaunti ya Lamu ikoragwo irigicĩirio nĩ iria rĩa Ũhĩndĩ. Matũũra maingĩ makoragwo mathiũrũrũkĩirio nĩ iria na umithio wa aingĩ umaga o iria-inĩ.
Thaa 11 cia rũcinĩ tunyitĩte thabarĩ ya ndagĩka 40 tukĩhũthĩra gatarũ nĩguo gũcemania na gĩkundi kĩmwe kĩa atumia arĩa matuĩte rĩera rĩa Lamu no nginya rĩkorwo rĩrĩ rĩega nĩ ũndũ maũndũ ta ũrĩmi wa mahiũ na mĩgũnda nĩ ũngĩmateithagia. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Mtangawanda. Tugacemania na atumia hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ makĩgetha mbegũ cia mũtĩ ũrĩa ũrĩ ũguni mũno gũkũ gĩcũa-inĩ, mũtĩ wa mkoko kana kimonimoni mangrove tree. Mkoko una percentage kubwa ya kusafisha mazingira kwa sababu kitu ya kwanza huu mkoko evergreen. Hata kikatokea kiangazi aina gani, mkoko haukauki, utakuwa ni green. Kwa hivyo hiyo ni ishara kubwa ya kuonyesha mkoko uko na power kubwa ya kutoa ile hewa kaa. Atumia aya maambirie uhandi wa mĩtĩ mũthemba ũyũ mwaka wa 2018 thutha wa hũri biacara gũtema mĩtĩ ĩno kwa ũingĩ na gũtũma rĩera gũcenjia na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie aingĩ kumana na gwakĩrĩria kwa ng'aragu. Kwamba hii mahali ilikuwa na joto lingi kwa kukatwa hii mikoko, lakini tulipoanza kupanda hii 2018 na paka sahi joto limeanza kupungua kwa sababu hii mikoko inavuta mvua. Utapata kwa wale viumbe wa baharini na zile viumbe ambao vinakaa katika makoko. Makoko ni sehemu ambao wanapata chakula chao. Wanaweza pia kuzalia kule. Samaki wanakuja kuzaa huku, kaa wanaishi hapo ndani. So tukisema kwamba mikoko itakatwa yote na itaondolewa ni kwamba hizi viumbe zitakuwa hatarini. Hatutakuwa na kaa tena. Atumia aya maratwĩra atĩ ona gũtuĩka ũndũire wao wĩtĩkĩrĩtie o athuri tu kũruta wĩra, monire matigwĩtĩkĩra mũtitũ wa mangrove ũninwo. Mama wa Kiislamu afaa akae nyumbani ashughulikie na watoto wake na bwanake. Lakini sisi tuliamua kuingia kwa msitu wa mikoko na jamii ilianza kutuona ni watu wa aina nyingine tofauti, wakaanza kutukejeli kwa nini tusikae majumbani kwetu tukashughulikia wazee na vijana. Kulikuwa na changamoto mitaani hapa na pale, lakini tulipoona kwamba ni faida na kusoma masala ya kufanya mangrove restoration na kuhifadhi mazingira, wengi wakavutiwa na ile. Na nĩguo matikanine ũndũire wao, atumia aya rĩrĩa marahanda mĩtĩ, athuri ao makoragwo magĩtega thamaki na indo ingĩ iria cikaraga rungu rwa mĩtĩ ĩno, kuona nĩ ikoragwo na irio cia indo iria cikaraga iria-inĩ. Ilikuwa kani wengi lakini bei ilikuwa ni ndogo. Sahi kani wachache lakini bei iko juu. Shauri soko ziko kila mahala. Kwa hivyo unaweza kwenda pengine ukapata kamoja wa kilo moja ama wa 500 grams ama under chini kabisa. Mara nyingine unaweza kwenda pia usipate, lakini ukibahatika unapata, unafanyia matumizi nyumbani. Na kuona rĩera rĩragarũrũka nĩ ũndũ wa andũ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie, rĩu atumia aya maroria arĩa maceraga gĩcũa-inĩ, makĩria arĩa mahũthagĩra meri na tũtarũ, kwaga gũteanga gĩko iria-inĩ amu gũkũ nĩkuo ciringi yao ĩhenagĩria. Ngemi cia ũhandi wa mĩtĩ ikiuma kĩrĩma-inĩ, ona atumia a Mtangawanda marauga ngĩribotera Inooro TV kuma Mtangawanda kaunti-inĩ ya Lamu, njĩtagwo Maina wa Macharia. Kũgena kwa thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũiyũkia na kũramata itomba ya 10,000 iria irĩ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ itombo-inĩ rĩa Kiu Kibwezi kaunti-inĩ ya Makueni, President William Ruto augĩte gũcokia riri wa matombo ya bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũmenyereri wa ihumo cia njũĩ. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Gĩcigo gĩkĩ gĩgĩtwo Makĩndũ nĩ kumana na ũingĩ wa mĩtĩ ya Makĩndũ ĩrĩa yahumbĩte riri tomboya rĩrĩ rĩa Kiu rĩrĩa rĩrĩ Kibwezi kaunti-inĩ ya Makueni. No ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ kĩharĩro na ũcenjia wa rĩera ũgĩcambicũra riri ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte President William Ruto atongorie mũingĩ na atongoria angĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ mwena ũyũ gũcokia riri wa itomboya rĩrĩ bũrũri ũrakinyanĩria mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ. Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa, hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula.
President Ruto augite itombo ya riri ni rimwe ria matombo ya 10,000 bururi-ini maria thirikari iri mubango-ini wa kugitira na kuramata. Tuweke fence katika hii sehemu yote baada ya sisi kuifanyia gazettement, ili kusitokee tena encroachment katika hiyo sehemu. President augite family iri koretwo igikara itombo ya iniriri ni iguthamirio kundu kungi. Watu tena waziende huko kufanya kilimo ama waende kufanya kazi nyingine. Pia katika ile regeneration itakuwa rahisi if we can fence this water wetland and water tower. Igongona iniriri ria kibururi ria gukinyaniria thiguku ya uhandi wa miti, utaramu wa kiriu ni uhimbiirio ari ni hamwe na ndege no muthemba wa drone iria ni ya kuhurunja mbegu mitito-ini kuria gutangitonyeka. Kila watu wako na mambo yao mangapi? Yenu ni maji, water na Musumbe yako hapa. Sasa nini ingine mnataka? Kusema kwamba tupande miti ili tuweze kusaidia vizazi ambavyo vinakuja katika siku za usoni. Kwa hivyo wakati rais amekuwa akitembea, ameongea na watoto wadogo, na mimi nasema kwamba hawa watoto ndio sana watafaidika kwa hii miti ambayo tumepanda. Thirikari irongoreirie gucokia gicunji kia 30% kia mititu bururi-ini. Tanya ria bururi ria gukorwo uhandite miti bilioni 15 wikinya mwaka wa 2032 rigukinyanira muingi wothe wa bururi, kanini na kanene, we nani twaiukia ritana riri ria kuhanda miti na kumiramata. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Makueni, Kibwezi ya Ithũĩro, Geto wa Ngarimaria wa Muigana. Thengio wa Ngare ni undu wa riboti ona tugithie na mbere. Ruhonge rurugamiriri wa icukiro cia meri bururi-ini KPA ni ruraganite na uhoro ati meri ya maguta iria itumurite ngucanio yarehetwo ni mwonjoria Anjeri Njoroge makiuga rekodi ciao cionanitie murigo uyu wari wa kambuni ya Galana Energies Limited, na ati ona muthemba wa maguta na muigana uria ukoretwo ukirwo wari meri ino tiguo. Maya mokite riri nake minister wa hinya uria tuhuthagira Davis Chirchir augite maguta maya mari ma kambuni ya Galana, akiongerera ati ni athiete wabici yake kuga maguta maya ni make, no akauga ni mekurumirira itua ria igoti niguo kumenya oma wa uhoro uyu. Wangui wa Mwangi no ararumanirira na riboti ino. Ngucanio ya thuguri ya maguta iria giritanĩtie mwonjoria Anjeri Njoroge uria uratuĩka ndaramenyeka kuria ari nĩoete mwerekera mweru thutha wa ruhonge rurugamiriri wa icukiro cia meri kuga kuringana na rekodi ciao murigo uyu warehetwo ni kambuni ya Galana Energies. Copies of MT Haigui's ownership documents in KPA's possession do not show AN's Import and Export Enterprises Limited as the owner of MT Haigui. Ndumiriri-ini yao maugite uhoro uria ukoretwo ugitambio iguru ria murigo uyu kuri na maundu kiheri mataratwarana na rekodi iria mari nacio iguru ria meri ino ya MT Haigui. Wa mbere maugite ati meri ino yakuite maguta tani 93,460 mugaro na uria kuratuika ciari tani 100,000 na ati tani 49,000 nicio ciari cioke Kenya tu, na macio mangi mari mathie mabũrũri-ini turigainie ma Uganda, South Sudan na DRC. This is contrary to the actual tonnage of 61,338 GT. Ndeto ingi morotete itaratwarana na rekodi ciao ni riria meri ino yaumire Saudi Arabia, makiuga kuratuika yaumite tariki 9 mweri wa 10, no gwo gutire na uhotekeku ati ningehotete gukinya Mombasa thikũ 3 thutha ucio kuri tariki 11. Loading date indicated as 9th October 2023, which contradicts the ship's actual loading date between 26th and 28th September 2023. No mareganite na uhoro ati meri ino yakuite maguta muthemba wa dithuru ta uria kurero makiuga mari gas oil. Bill of lading imesainiwa na shipa, huwa ni yeye. Carrier ni yeye. Sasa you can understand things that cannot add up. Murugamo wa KPA ni uhanditwo ni mugambo wa minister wa hinya uria tuhuthagira Davis Chirchir, akiuga maguta macio marehetwo ni kambuni ya Galana, no agetikira ati ni amukirite mateta ma Ann. Lady call Ann came to my office, ameenda huko kwa port akasema meli ni yake. Hiyo meli ilifika kitambo, brought in by a company called Galana, and it has been discharged.
So we'll work to cooperate tujue ukweli iko wapi. So but the case is in court at the moment. Uhoro uyu ukiterere wakiri wa Ancliff Ombeta atetetie kwaga gwake akiuga ria muthia onirwo akiuma kwandikithia ndomereri wa wabici nene cia ruhonge rwa DCI. Gerifotera Inooro TV reta rekwa ni Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi na muroreri uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro hwaine twambe twikirio hanini no nituracokereria. Una feel aje? Na feel vizuri sana. Una feel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu, nikapiga *487*3#. Nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Wateja hu prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiro renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya ipo utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Hari kihara kiria mundu agiaga na njuire ndingikora ringi twitaga scarring alopecia. Ni hari abuhi no aririkana undu grafting ya makandamia inafanyiwa kwa nasari ama unapanda mti unafanyia washamba najifanyia mimi mwenyewe.
twa kwamukira o ringi mitambo-ini mweroreri tuthie na mbere na mohoro. Thirikari ni hotorete kuhura jeki na njira ya guthukira kigina kiganu mendekithia ma mogaruruku ruhonge-ini rwa githomo maria merigite kurekererio. Uhoro uyu ni kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang hindi ya mihango ya guthurima igeranio cia KCSE kuria ningi oritie arutwo aria mareka kigeranio giki mamenyerere kugwa mutego-ini wa kugura igeranio cia mathara iria iratambio nenda-ini cia ukinyaniria. Wabui wa Macharia arena ripoti makiria. Kiumia kia mbere kigeranio cia KCSE gikiinikiriria arutwo 46 nio marerikana guikio ngono makigeria gukungia wara igeranio-ini ici. Ni riboti irekereirio ni murugamiriri munene kanjo-ini ya igeranio David Njengere uria ugite arutwo aya manyitikanire na thimu ona maratathi hindi ya igeranio. Ndeto iria yubukite ari ati arutwo marenderio igeranio ici kuhitukira nenda cia ukinyaniria. Kiumia kiu kirahitukire igeranio ni irekirwo wega muno bururi wothe tondu ona kuria guothe kurari na thina wa mithiire ni undu wa mbura NEC nirahotire gutwara helicopters na gutire mwana ono umwe uragire weka kigeranio ni tondu wa mathina macio ma mbura. Maabitha githomo aria marokete thukuru-ini itiganite kuhingura maratathi ni moriti aria mararugamirira igeranio ici gutigirira arutwo matire na kanya ga gukungia wara oro wothe. Let's leave children to be children. Let them realize their full potential, because we've been good coaches, we've been good mentors, we've coached them adequately. Let's not be worried. They'll be able to run this race on their own in the best way that is there. Let's allow them. Huthira uge uria ugite naguo thiini wa miakena thiini wa kigeranio. Tiga gwetha njira cia mukato thiini wa kigeranio. Huthira maundu maria uthomithitwo ni mwarimu waku na ithuĩ twe NEC ni tugukwashua ati ni tuka make sure ni tugakorwo twi very fair kuri we na kuri ciana iria ingi ciothe ireka kigeranio thiini wa bururi wa Kenya. Ciĩgiĩ mutaratara mweru wa githomo, mwandiki mukaru ministry-ini no Belio Kipsang augite thirikari ni kurekereria mbeca iria igutigirira ni makinyaniria mendekithia maria marutitwo na maria ni hamwe na waki wa irathi cia arutwo a grade 9. We shall continue to consolidate them. We are putting in some resources together with the CDF to ensure that we have adequate classrooms in grade 9 in 2025 in our current primary schools where junior school is domiciled. We are also working with CDF and other partners to ensure that we have integrated resource centers which will be useful for us in our sciences. But meanwhile, we are encouraging ourselves that let's share the facilities that we have. If there is a junior school next to your high school, you can share with them some of your facilities so that they can be able to move forward. Igeranio ici cia KCSE itanyitwo gukorwo igithie na mbere nginyagia tariki 24 mweri-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wabui wa Macharia. Mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oritie thirikari icarie njira ingi cia gwetha mbeca cia uthii wa nambere handu ha kuongerera a Kenya magoti. Odinga augite thirikari ya Kenya Kwanza irathie na mbere guturithia a Kenya kumana na murigo uria maigiriire ciande riri thogora wa muturire uthiete na mbere kuhatika aingi. Aritie ari kaunti-ini ya Homa Bay hindi ya kuruguria mubango wa kwandikithia amemba eru a kiama kia ODM. You cannot build a country over taxation of the poor. That's how not to do it. To stimulate a stagnating economy, to stimulate an economy that is under recession, you need to put money in the people's pockets. You need to introduce programs like Kazi Mtaani, Kazi kwa vijana, so that money is put in the pocket of the youth. That way you'll be able to trigger growth. You will be able to stimulate the economy and growth will arise.
Kugena kwa atongoria matiganite kuma kaunti ya Murang'a aria barabara ya Maumau etwekanirie icigo-ini ciao cia ubunge ni moretie thirikari kuiga keheri-ini kimanjika gia ciringi bilioni 2 niguo gutigirira waki wa barabara ino ni warika. Matongoretio ni mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro na murunawe wa Kangema Peter Kihogi maugite ino ni imwe ya tabarira iria cigukorwo na uguni munene gitaru-ini gia gatagati wa bururi indi ni iregucia. Victor Kinuthia ari na uhoro makiria. Waki wa barabara nene ya Maumau neria twekanirie kaunti-ini ya Murang'a, Kiambu, Nyeri na Nyandarua no arugamire. Riri mbura irathie na mbere kura, muingi wa kuria yenjetwo no indi gitiganirio tuire othinikaga ni mithiire hamwe na miumiririe ya magetha mao. Koguo ni turehoya thirikari ithio na mbere gututengatengereria barabara icio nigetha riria twakinya ta misimu ino ya mbura ikahotaga gukorwo ikigereka na njira iria yagirire. Ni gitumi giki gitumite abunge aria barabara ino etwekanirie kuma Murang'a guikia ihoya kuri thirikari. Mbeca cioneka cicokererio na ni tuwe kwi mbeca president arathire araheo kuria mwena wa China na ni cia barabara na tondu kinya andu aria maratwakira bara ici ni o China turenda moke mambe maheo mbeca ciao matigirirwo ni macokereria bara. Matongoretio ni mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro na murunawe wa Kangema Peter Kihogi marenda thirikari ige keheri-ini bilioni 2 niguo barabara ino irikange. Turenda budget ya milioni 260 cia kuhutia Maumau kwa Munyoro na kuhutia Maumau Kangema na Mathioya. Budget katiri irekirwo irarengwo milioni 175 igikomba yambe bilioni 2 Maumau mostly mwena wa Rotu. Tungiamba tuheo bilioni ta 2 guku Murang'a ni igutindika bara ici ituike ni cirakinya handu ingithiika tondu mbeca iria itigarite ni bilioni 6 na tungiheo bilioni 2 kana 4 mwaka ungi ugithira tugukorwo tuninairwo bara citu. Wona barabara ino yarika muingi wa gitaru gia gatagati ga bururi ni ukugunika kuria moritio kuiyukia mweke uyu na gucokereria urimi wa indo itiganite no uyu ni mubunge Beti Maina. Twitikire kurima migunda iyo o mundu wothe etikira kuhata gwake thomi bururi wothe ni uguthira ndimwihoya atumia handa imiti ya makorofia na mugetagirira hindi ya kimera ti kwendagiria broker. Ino ni imwe ya tabarira iria ciambiriirio ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Honge iria ciekaga uthuthuria wa mbegu Kalo na ruhonge rwa uthuthuria wa miti Kefri ni nyitanire na ngwataniro ya arimi KENAF mubango-ini wa gwika uthuthuria wa guciarithania mbegu cia waru matura-ini maria makuragia waru kwa wingi. Itanya ni guciarithania mihirega mieru ya mbegu cia waru niguo arimi marime magethe na mendie waru igwetiria ugaruruku wa riera hamwe na guikara ihinda iria nene ciagethwo niguo murimi akahota kwendia na thogora mwega. Charles Gikuga wa Kariuki ari na ripoti makiria. Kigomano-ini kia arimi aria makuragia waru bururi-ini rungu rwa iburi ria ngwataniro ya arimi bururi-ini KENAF nikuo honge ici cia uthuthuria wa mbegu Karo na ruhonge rwa guthuthuria uhandi wa miti Kefri manereire kuhuka kwa waru kumana na arimi kuria mbegu hindi iria kwari kwaru na nginyagia riu matire marakinyaniria guciarithania na kurima waru. Since twina limitation cia migunda ri riu igakorwo nio marakuria na migunda yao na resources ciao ithu tugacigura na tukenderia arimi aria angi kwa ni tura increase ro handu ithu tukona ithu twina eka ta 10 ri tukona ru farmers no makinye much acreage nene ukiroguo kogo kwina initiative ya ukuria mbegu na arimi kogo yo ni turona ni guteithia arimi. Mihirega mieru ya waru iria cikuhota gwitiria ugaruruku wa riera na wona ciagethwo cikahota guikara ihinda iraya iteguthuka ni thunduritwo niguo guteithiriria arimi kurima waru na kuhonia thoko ya waru bururi-ini. Wale wanauza pembejeo za kilimo agro dealers wamefundishwa ni mbegu gani wanafaa wa stock sehemu gani, ni mbolea gani itakuwa mzuri sana kwa wakulima kutumia ili waweze kusalisha chakula mzuri. Riu honge ici inyitanire na arimi migunda-ini niguo gukuria mbegu iria maracoka kwenderia arimi a matura maria mbegu ino ireka wega ya handwo na thutha ucio honge ici
ikanyitanira na ataaramu niguo arimi monio njira nginyaniru cia gukuria waru. Tura produce variety ingi kwina iria cietagwo kwina variety etagwo Unica, kwina variety etagwo Dutch Robin na kwina ingi etagwo Wanjiko. Wega wa variety ici ni ati ni a bit improved turauga in terms of production and in terms of resistance he mirimu na ki na undu uria ungi mwega ni ati ni ire shelf life. Kuguo na murimi angigetha no acige aikoro thoko ni njuru hindi aragetha cietererie thogora mwega. Gukoretwo na unyihu wa waru bururi-ini kuona arimi ni mareire mbegu hindi iria kwari kwaru na riria kuraurire arimi marahanda mbegu itari nginyaniru uguo ikanyihia magetha na gucungirira arei ya waru kugura waru kuma nja wa bururi. Thina uria munene urariho ni production ni mbegu ni wagi wa mbegu na ungirora ta last year ni kurari na ngaragu. Kuguo andu magethire waru iria mari nayo makigetha makiria nginya mbegu. No nikio gukoretwo kwina a shortage, a very big shortage ya waru. Riu arimi marenda kuhuthira fertilizer ya raithi iria marenderio ni thirikari kurima na kuongerera magetha niguo maihorie gikabu kia irio na kunina ngaragu bururi-ini. Ihu wa waru guku bururi-ini umanite na arimi kwaga mbegu thuranire iria ingetiria riera ria kuria kuheanagwo na kuhandagwo waru guku bururi-ini na riu marenda gukorwo makiheo mbegu icio niguo mahote kurima waru iria igwetiria riera ria kuria kurimagwo waru guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga ni undu wa riboti ona tugithie na mbere muingi atongoria ona ikundi tiganite ni nyitite itemi mihango-ini ya uhandi wa miti iria yatinda igitwarithio na mbere miena itiganite guku bururi-ini. Victor Kinothia ari na riboti kuma matura matiganite. Kaunti-ini ya Murang'a mihango eno etabaneirio itura-ini ria Karie wadi-ini ya Birikiharo igitongorio ni Minister wa Thothaitĩ Simon Cherugui, mwandiki mukaru ministry-ini ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi na munini wa Governor Stephen Munania. Among the counties, 47 counties in Kenya, Murang'a is among the top counties in terms of forest and tree cover. It is rainy season. The trees that we have planted here, by God's grace, even if we shall not come here to water them, within the next few months, we shall find them growing. This agenda of climate change and the issues of environment, they are one of the most important issues in the country today. Kaunti-ini ya Kirinyaga, Governor ni wa iguru atongoretie mihango eno demu-ini ya Thiba. Minister wa migunda Alice Wahome akinyita itemi riri kaunti-ini ya Nyeri mutitu-ini wa Gathiro mari hamwe na Governor Mutahi Kahiga. Tukirikia tameno yakwa turenda gukorwo tuhandite miti milioni 6. Umuthi haha Thiba Dam ni twahanda miti ngiri 19. Haria tuthiete twaga kuruta wira na ihenya wa gucokia miti. One tree takes 10 years. Majority trees will take 10 to 15 years to mature. I think up to 20 years. Na ningwenda kuria mundu wothe uri county ya Nyeri. Mundu ndakauga ikaraga tauni hau nja haku no uhande kamuti. Thiini wa kona ciothe cia bururi mathukuru na kuria kungi. Wahome acokire gutuikania kaunti-ini ya Laikipia itura-ini ria Limunga mutito-ini wa Rumuruti makinyitanira na Governor Joshua Irungu na mubunge wa Laikipia Ithũĩro wa Shira Karani. Tukuze miti, si kupanda, kwa sababu leo tunaweza kupanda miti, kesho buzi ndio hiyo. Kwa hivyo kama tungekuwa na hii miti hatungekuwa tunakosa mvua, na ni aibu sana watu wetu wa Laikipia West wakiwa wanaketi kuomba chakula kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Kaunti-ini ya Kiambu mihango eno etabanĩtio marĩ na itanya rĩa kũnina njũkanĩrĩrio gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ kuria naruo ruhonge rwa HF Group rukinyanĩirie muthi uyu rugitongorio ni murugamiriri munene wa ruhonge ruru Robert Kifara. Ni kuhinyiririka kungikorwo gutari na miti no cio ungikorwo uri gwati munene kuri bururi wa Kenya tondu ni muonaga ugendi ni ukoragwo giturehera mbeca nyingi no increase improve our economy.
This green holiday, or what we are calling now the National Tree Planting Holiday, is very important for HF Group because it gives us an opportunity to stop everything that we are doing and live up to one of the main promises that we have given out there, that we are going to become a responsible company. Kũringana na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kindiki Kithure, tarĩki 13/11 horo mwaka ũrĩkoragwo ũrĩ mũthĩ wa kũhanda mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Serikali imetangaza likizo, na sio likizo ya kuvinjari, sio likizo ya kufurahia, ni likizo ya wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya kujihusisha katika upanzi na utunzaji wa miti ili tuokoe nchi yetu isikuwe jangwa na nchi yetu isiwe inapata ukame ama mafuriko mara kwa mara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The Humberland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. No ririkane gutikagie mundu kumenya ne nguruhanitio na maundu maria mekikire branch, gutikagie mundu kumenya uhoro ucio. Na muthingi umwe mwega muno wa kwiepukana na kwagarara watho ni kwimenya. Wa mbere, self awareness. Mahira uikai kariki wewe sawa ni ndinamenya uria ndagonyoka kuguru. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Mwiroreri twacokereria na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini no wona ciahanda thaa ithatu twina maciona mangi maingi hamwe na mohoro ma kuma iharo-ini o ndumwe na tabarira ya itugi iria gukinyagira o muthenya wa mwambiririo tucemanie wona ciahanda thaa ithatu.